Niĩ njĩtagwo Andrew Thuo na nugamite haha ta mundu umwe uria wikiritwo cira-ini wa Gacagi ino. I'm respondent number 5 na ndekirirwo ni tondu nie ngoretwo ndi community liaison officer Kakuzi na kuri June nie ni ndarugamire itabutitwo ndi wira-ini tondu na contract yakwa yari live ngirugama ngiuga enough is enough na ndaugire enough is enough ni undu wa maundu mamwe ta maya ma Gacagi tondu haha turugamite mugunda uyu ni wahitukitio in the year 2018 na wahitukio 2008 wahitukio 2008 bodi ya Kakuzi yathite management moke guku matinagie mugunda uyu eka 35 ucoke oheo family 35 o mundu eka no kambuni ya Kakuzi ni mambiriirie kuhengere andu na sofa marakoretwo mahengere andu 10 na nie haria ndaingiriire wira-ini twambiriria kwaria maundu maya ni ndathire ngirehe mheshimiwa wa area on board, ngirehe DCC on board, ngirehe ACC on board, ngirehe county commissioner on board na ngirehe macibu ma miena yeri na riria twaikarire thi ugituika Gacagi nigetha mahote kwaririria maundu maya na mamarikie no nginya maikare thi mathurane magikara thi magithurana gukigia na kiama twathie kwaria maundu maya ithui ni twa concludete issue ino na tugiuka Kakuzi makirwo kuria gutigaru kuria matathamirie andu marenge miti makirenga miti. We have those records. Nie am on the record makinduma thiku igiri na makandiha nginya allowance nigetha tuthie twacertain bacon cia mugunda uyu tugithie kou tukiacertain bacon twina mundu wetagwo Migot from engineering na security manager wao wetagwo Wafura. Wona twarikia tukirehe county commissioner on site, DCC on site, DACC on site na masivo na twari na mundu wetagwo Simon Odhiambo executive head of corporate affairs, twari na mundu wetagwo Lecho Kalemi community relations manager na twarikia gwika uguo tukamaliza ikasemekana sasa nikachagi kila mtu watu wenye walikuwa wamebaki 25 kila mtu eka na hiyo kitu wakati ilifanyika tulikuwa tunaongea mchana hadharani, tuko na hizo minutes, tuko na hizo details na tuko tayari mahali popote pale. Kakuzi wakati watu waliingia hapa kila mtu akashika eka yake, walienda kotini, wakaenda kotini wakasema watu wavurushwe, alafu tena wakarudi kusema ati warudikishane mahali kwa eka 10 mauga macokaniririo eka-ini 10 maikare haure. Mimi am on record nikasoya affidavit tukiuga gutire hindi kindu ta kiu kingihotekeka tondu mendagwo macokanire na andu aya nigetha mambiririe kurwa kana matemengane na igoti ni turenda gucokeria igoti ngatho muno ni tondu kuhitukira kwi jaji Giceru amurire na akiuga the status quo remain ati andu acio Gacagi mathamite mari othe riu 35 maikare mugunda-ini ucio andu mambia kurima andu mambia gwaka ni makite andu ni marimite kuringana na uhoti wao ni watu hawana nguvu. In fact turenda gucokeria deputy president ngatho tondu tiga niwe andu aya matingihotete gwaka nyumba ici na no tukwenda gucokeria nginya president tondu ni ara promisire ati ni akuheana mbeca nigetha andu aya nyumba ici ciao kuria iratheruka ma ikorogwo na iria itari ndikiriru irekirire na maundu macio mothe mahotekekete guhutukira kwi mheshimiwa witu wa Maua na haria hothe ari ni turenda kumwira amenye thaici Simon arari haha akauga ati muti uyu nio mahandire na arauga ni ugutemwo na thaici tukite haha ni guturwo na twina maturo ati Simon ndaratia watho na tukwenda kwira Simon yu gacira kau ugerete niko kiunguti agerete kiunguti athiaga kuoneka kaundu kanini agathia akahaka uciaci haria akaheo thigari agoka haha kurugamirira maundu mekwo moru. Hiyo ndio kitu ilifanyika kuma Gathungururu ona macira maria mari namo mari inde mathitangitwo ni human rights maciaritwo ni maundu ta maya
Umuthi uturaria na inyuire no toy ati kesi ya Gacagi yathi igoti-ini ruling ni yekirwo andu a Gacagi maikare mugunda-ini wao ako Kakuzi mena undu ungi mangiuga mauge andu aya makite na marimite na magika maundu maria mangi mareka ni nani hajui hiyo. Simon aracokire kurehe ndakuri haha ararehe maguru macio make haha na twina mbica ni tukumuhe mbica tulipiga picha kama hawajui ni turahurire mbica cia Simon guku ni akuga kiria aragirite ni turahurire mbica cia guard ciao ni mekuga kiria maragirite ni turahurire mbica cia forest workers a Kakuzi ni mekuga kiria maragirite na marokire ithuĩ turaiguire power show turoka haha wona twoka haha turakora magitema miti na marari na thigari. Can you imagine OCS wa Makuyu na nio ati guku kwina watho agiheana thigari cioka irugamirire andu mateme mutekia hinya. Madam Jasmine twina mbica ciao ni mukwenda tumaiburanie juga kana ndikauge mundu wetagwo OCS Makuyu ni turenda atwire ara thigari ciake igire iraimite borithi na njira iriku nigetha cioke guku cioka wika atake moro ni turenda kumenya iraimite borithi na njira iriku igoka guku turamakorire haha turamaingatithia turamera akorwo na koti order murehe to ithuĩ twina koti order ya kuga muikari wothe wi Gacagi agirwo gukorwo guku. Simon kiria turenda kuria atiriri Simon aragirite ki Gacagi akuje na nie ndirenda kuga ũũ nie nginyitana na Kakuzi ndanyitanire nao nigetha matigane na wana toyu mararuta no muthi to ni maronire nie ndire muiganu ni tukuonana nao na gutire mundu ona mwe guku ona to Gacagi mundu wathe kihoto giake kiunitwo ni kambuni ino turamwihoya muke riu thuo wa Okavi eguku kwira ia riu ndaikara na andu a miaka 7 ngageria kutwa mathondekera ritwa gutire mundu wendaga kuigua kiugo Kakuzi gutire mundu wendaga kumona twathondeka ritwa undu uria ungi twaritwike ni turikanie na mathina ta maya ma migunda ma Gacagi kuma hau turikanie na andu aria mauneirwo ihoto ciao kana wabutirwo na njira ta mahitia kana waharakicirwo na njira tagireire mathina macio ni mo ithuĩ turenda tu address no riu thaa ici Simon atajua hajui tumia Kiswahili tareka tuthikiriria ciuria. Yes na thutha igoti gukorwo riheanite status quo ri ndirona kai Kakuzi kwambia ningi gukorwo makiinterview na uria andu aya maraikara thini wa mugunda uyu thaa ici uria tuikarite ri Simon he undu ataramenya hapa sio Kisumu hapa hii ni mchanga, hii ni mlima, hii si Kisumu na hiyo nikiaddress na Kiswahili nitasema hao no nigetha njokie kiuria giaku ndagukwira Simon na Kakuzi mendekana matiende no nginya mateye watho na nimekumenya kambuni ino ti thirikari ino ni kambuni ta iria ingi na no nginya mateye watho na gutire undu megwika thaa ici twage gukambiriana nao moke thaa ici kuma ira ni maratwonirie no moke korwo ni arume ri mangire ni matiga gututumira nigetha kwa majina mimi naitwa Andrew Thuo na mimi ni mkaaji wa hapa. Mimi ninapozungumza mimi niko kwa hii kesi ya Gachagi niko namba 5 na kwa sababu niliwekwa pale ni kwa sababu mimi nilikataana na dhuruma zenye zimekuwa zikienezwa na hii kampuni. Mi kwa miaka 7 nimewasaidia kutengeneza jina hapa. Saa hii wamenionyesha mimi ati sijui ni nini nilikuwa nafanya. Wacha watajua hawajui. Kitu ya pili, wakati tulipelekwa kotini, Kakuzi ilikuwa inataka hawa watu wavurushwe. Tunataka kushukuru hakimu na koti za Kenya kwa sababu zilizingatia sheria. Wakasema hakuna mahali hawa watu wataenda na ikasemekana ya kwamba status quo remain. Watu wa Gachagi wakae kwa hii shamba na watu wa Kakuzi wakae kwa kampuni mpaka wakati kesi itaamuliwa.
Nasikia na niko na fununu ya kwamba atikakuzi waliona walikosea mwanzo vile walistaki kesi yao. Wanataka kufanya amendment. Tunataka tuambie mchana hadharani, jua likiwa juu hapa mchana, hata mkirekebisha marekebisho ngapi, mupende musipende, hii shamba itabaki na watu ya Gachagua. Na mahali tumefikia, wacha niwaambie, mahali tumefikia, kama kuna kizungumkuti na shida yenye iko kwa hii kampuni ni mtu anaitwa Simon Odhiambo. Na mimi nataka nimwambie Simon, unanijua vizuri sana. Simon, unanielewa vizuri sana. Tumekaa na wewe miaka 7. Kama unafikiria mimi nilikuwa nikikunywa chai hapo na mandazi na makadamia kama mjinga, my friend, hapa mbele tumewapangia mbaya sana. Utajua hamjui. Mimi saa hii tunavyozungumza na nyinyi, mnafaa mjue tukimalizana na kesi ya Gachagua tunakuja kwa victims. Mulilipa watu 79. Saa hii mukabakisha watu zaidi ya 200. My friend, tunawakujia. Jambo la 3, mupende musipende. Jambo la 3, baada ya hiyo jana nasikia uamuzi ilitolewa ile kesi ya NLC, National Land Commission, yenye iliwaambia mtoe ekari 3,200. Baada ya nyinyi kukataa na mkarudi kotini, koti imesema mutii sheria na uamuzi wa koti, mukate shamba ipewe maskwota. Jambo la 4, hii kampuni imekuwa na ugandamizaji. Wafanyikazi wametukujia. Sasa hii tumenakilisha kila kitu. Kwanza wale victims zaidi ya 200, mungoje tunawakujia. Ile mashamba yote mulikuwa mupee maskwota, mukakataa na mumeralia madocument. My friend, we have every document. Na tuko nazo. Na hivi karibuni hapa mbele nyinyi mtajua hamjui. Kwa hivyo mimi nikimalizia nataka kuambia Simon Odhiambo, ulikuwa hapa. Mulikuwa hapa na ukasimama hapa. Ukatuma askari wenye wanawazingira, alafu ukatuma watu wa forest. Hizo picha zote tuko nazo. Na saa hii tunakuambia mchana hadharani, kama wewe ni mwanaume, kuja ukatakate hii mti. Na ya mwisho, tunataka mheshimiwa wetu Waithera wa Maua kwanza apeleke salamu na shukurani zetu kwa naibu wa rais mwenye alitupea hii pesa, kwa sababu kama sio yeye hao watu wangeweza kujenga. Jambo la pili, tunajua rais aliahidi kitu ili hao watu waweze kukoroga hizi manyumba. Tunamtuma ajue sisi tunarudishia serikali shukurani na tunawangoja. Ya mwisho, Simon aelewe hivi. Hapa si Kisumu. Hapa ni mlima. Hii ni mlima. Na yeye hatujali mambo ya gari yenye ako nayo. Ako na gari kubwa. Sisi tunatembea mguu. Ako na nyumba kubwa. Sisi tutakaa zenye Mungu ametubariki nazo. Ako na mshahara kubwa. Sisi tutategemea Mungu. Lakini ifikapo mwaka hapa mbele, Simon atajua hajui. Na hiyo kitu aelewe hivyo. Mbere njokie ngatho kuringana na uguo tumirite. Na inyuĩ mugacoka mugoka mugatwamukira. Niki hake ingi muno. Hamaritwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ, mutumia muhonoku. Murekere mehia make. Riu nĩ njugie nĩ ngatho ndiracokia kuringana noguo tumirire thĩinĩ wa gacagi gaka. Ũndũ ũyũ nĩ tũrutĩtie haraihu mũno twĩna Simon Odhiambo. Niĩ nĩ anjũĩ. Tukaria na tukaiguana. Na agatuĩka gũthiĩ bondi agacoka agoka agatũrũga. Ngaigua ruo rũingĩ mũno nĩ Odhiambo. Haha twatũraga maĩ-inĩ. Haha. Tondũ akĩrĩ na ngari nene ndaragĩũka hetũkĩte, no ngakĩrĩ thĩna witũ. No twamũhe thĩna witũ ndarenda gũtũthikĩrĩria. Niĩ onakorwo Odhiambo no oke haha. Ndĩmũtumia ũguo ndĩmũtumia. Ndĩmũciarĩte. Niĩ no kũgwa nake harĩa ndoro-inĩ. Ndamenya thĩna ũrĩa ndĩte thĩinĩ wa Makũyũ. Ndũrĩte gũkũ gũciarwo
ngaciarĩra gũkũ mũkagimara mũgaciara ngetwa maitũ rĩa kerĩ ciana itũ cirĩ kũ no wageria kwaria na Odhiambo rĩ na ĩka nĩ ciarutirwo ĩka 35 cia andũ arĩa marĩ haha rĩ akoiga aca njokerie ngatho mwecimiwa witũ tondũ nĩ twamũkaire na agĩtũigua na document ciothe tũkĩmũnengere hatirĩ handũ twagararĩire ĩkaĩ Simon wa Ngoma ngatũra ngiritaga ofici ĩrĩa na ndangĩnjigua ona hanini rĩu rĩ tondũ nĩ tũrakĩrĩkirie gũthama na mũndũ arathiĩ araikara mũgũnda-inĩ wake rĩ kĩrĩa aratũria kĩ ndeterera cira ũthire igoti-inĩ cira ũthire igoti-inĩ wona wathira jaji ũrĩa agatua nĩ tũgetĩkĩra nĩ atige gũtũcogotha tondũ gũkũ nĩ gũtũcogotha arokire gũtũcogotha nĩgetha amenye ũrĩa ithuĩ tũikarĩte kwa nĩ ndĩramũkorire haha ira angijua njui angijua njui nĩ amenye nĩ ciana cia atumia ciĩ gũkũ ciatigirwo nĩ manyina na maithe arĩa makuire tũgĩtigwo riũa-inĩ tũtarĩ handũ nyona korwo nĩ njuge ũmũthĩ ũyũ kagucu ĩno Simon ndangĩrĩ gũkũ tondũ gũkũ niĩ ndianona macira gũkũ ndĩramonire na Simon niĩ njiarĩirwo gũkũ mũthũngũ aruta mũgũnda ũcio kaheanwo ndiĩ ndaigua ũyũ warutirwo Atharani Simon arenda gũtuonia atĩa kana Simon arenda gũtwĩka atĩa nake handũ ha tũnine rĩ endia taenda kwani endia nani endia taenda aroka tarĩu ngũmũcemaga ngari harĩa ingĩmarutire ngari-inĩ ĩyo ndamenya ruo ũrĩa ngoragwo naruo itarĩ kana kĩ tondũ ndatũra ngiritaga kagucu ĩno kuma ndĩ mũirĩtu harĩa ndambĩrĩirie gũthũkũma ciringi 2 kagucu ĩno kimia kĩgima ngaheo ciringi 10 Ngahingo ya kahũa hĩndĩ ya kahũa hĩndĩ ya kahũa ti hĩndĩ ĩyo makongo ndanina makongo ndoka matunda kuma matunda rĩ twatukania mĩkorobia nyanya ndo ciothe twagethaga hakĩrĩa rĩu mararehire kĩ mararehire kĩrĩa rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ Simon kotangĩrora ũthiũ ũyũ wakwa no rore arĩa angĩ wone atĩ nĩ atumia ũgĩũka haha ũratũkorire tũrĩ akũrũ no wacoka ũgatuoya ũgatũhanyũkia igoti-inĩ ndĩrakũnyita we Simon we ũguo ngũrĩtie ũguo rona gũkũ tũngĩkorania nake nĩeterere cira ũthire igoti-inĩ nĩ atige kwambambwo na ici ĩka 35 tũracikarĩra atekũigua akĩiguaga ũguo through mũmbunge witũ tondũ nĩ twamũkaire na agĩtũigua ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũĩ mawatho ũrĩa ũĩ mawatho tondũ twamũhe maũndũ maitũ mothe nĩ atũiguire na tũgĩka atĩa na agĩtũtumĩkĩra obici ĩyo tũikarĩte thikũ icio 4 nake wa maua witũ rĩu niĩ rĩ Simon nĩ erwo atĩrĩrĩ ĩno nĩ makũyũ na yanoka ingĩ ĩgoka thũngũ magĩthiaga ĩgoka mũndũ mũirũ agathiĩ atabuata barabara na ataenda na egũtũtiga gũkũ no harĩa gacagi tũtikoima nĩerwo tũtikoima hau na tondũ nĩ njũĩ tũrĩ ona gacero gũkũ nĩ magĩcerũke biũ no nĩ njũĩ thũ citũ nĩ igaconoka ngenina ndirĩ na maingĩ o tiga macio no Odhiambo nĩerwo nĩ akũre kwa majina mimi naitwa Mary Wanjiru kutoka hapa Kashagi na mimi ni msaliwa ya hapa sikukuja nilikuja ati kama mimi na bebo mimi ni msaliwa hapa na hii kakusi mimi naijua through kabisa nilikuwa nafanya kazi hapa lita yangu ikafika nikapumzika na hii saba tulitolewa ni mzungu handũ ngũriganĩire hii saba tulitolewa ni mzungu na mzungu alikuja na title kama anaishika namna gani tulikuwa upande ule kwa mama ya Ng'aro na alikuja naye kama anaishika namna hii akatuambia mtu ya mwisho akihama
Hii title ndio atapeleka wapi? Kwa board. Na Simon wakati alijua huyo msungu alienda, akasema wasa shamba ifike hapo. Hii shamba nitarudisha kwa mzungu. Na sisi tukue tunakulia tabu hapa. Ati nikitaka kukula baka niende kibarua. Sina pahali ya kulima. Nikitaka kuoga baka niende kibarua. Hata Mungu ni ya imani. Sasa nifikishe hapo. Operation nani Simon. Simon, ile kitu nitaweza kukuambia mtoto yangu, acha nikwambie wewe. Wewe ni juguna wangu wewe. Uniangalie sura yangu. Ujue mimi ni nani wewe. Baraka inatoka kwa wasasi. Ukikataa, ukipeleka mikotini tena tutaonana na wewe. Ama ukuja hapa. Kuja hapa tuonane. Wasa kutuma hii drone. Drone ni nini? Drone ni nini unatunitumia? Kuja wewe mwenyewe. Kuja tuonane na wewe. Macho kwa macho. Vile tulikuwa tunakaa kwa ofisi, atakuja tuonane na wewe. Kwa marĩtwa njĩtagwo Michael Ndeto, ni mũikarĩri gĩtĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gacagi. Na ndaheirwo gĩtĩ gĩkĩ mwaka wa 2022. Ngĩhota kũrũgamĩrĩra andũ aya na nĩtũkoretwo na cikaro nyingĩ na kambuni na anene a thirikari matongoretio nĩ mheshimiwa witũ Mĩrĩ Waithĩra wa Maua. Na tũgĩthiĩ kũrĩa na county commissioner na DCC na ACC na tũgĩikara thĩ Simon Odhiambo agĩbanga akĩaria end of March 2025 kana 1st April andũ aya Gacagi nĩ gũkorwo mathamĩtie andũ 25 makorwo nĩ maingĩra mĩgũnda-inĩ yao. Tũikarangĩte hanini ithuĩ tũkĩona mũndũ March nĩ thirire, April nĩ thirire, kuma mweri wa 5 media gĩũka gũtũcerera tũgĩkiuga ũrĩa mathĩna maitũ marĩa tũkoretwo twĩnamo. Twera media andĩkire marũa through media akiuga ona ndarĩ ona mũndũ ta wa Maua kũrĩa main office, akiuga ndarĩ ona county commissioner kũrĩa main office. Kuma hau no igoti-inĩ atũmbire twarĩkia kũingĩra mũgũnda-inĩ witũ. Twaingĩra mũgũnda-inĩ witũ rĩu nĩguo matũtwarire igoti-inĩ na mweri 25 November 2025 ruling nĩguo yathomirwo. Gũgĩtuĩka mũndũ wa Gacagi haha ndagĩirwo kuma nginya rĩrĩa itua rĩa igoti rĩgatuo. Akiuga gũtirĩ si mũndũ ũkaingatwo gũkũ nginya rĩrĩa igoti rĩgatuo. Kuma tũtwara igoti-inĩ ruling ĩtathometwo, Simon nĩ okĩte haha akanjĩta haha Gacagi akanjĩra nĩ arenda tũthi twarie nake. Tũgĩthiĩ harĩa stage-inĩ ndĩ ngari-inĩ yake akĩnjĩra nĩ ũroya 200,000 ũcio affidavit ũcaritie andũ a Gacagi. Ngĩmwĩra Simon Odhiambo wacha niende nifikirie. Ngĩmwĩra wacha niende nifikirie. Niĩ nĩ ndathire ngĩkora Rason officer. Ũyũ nĩ wa Rason officer Kakuzi. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ nyuma na Simon harĩa. Na njĩra no. Akĩnjĩra ndeto icio no nginya tũkinyĩrie mũnene. Ngĩmwĩra rĩu we nĩwe wĩ hakuhĩ na mũnene thiĩ ũmũkore. Imagine ngĩoya 200,000 mũtumia ta ũyũ aingatwo mũgũnda wake. Ngĩoya 200,000 andũ aya othe ngĩendia cia andũ aya 200,000 icio 200,000 nĩ nguoya 200,000 na already ndieteithĩtie tondũ nĩ niĩ namba ĩmwe igoti-inĩ no ngarũgama igoti-inĩ bado. Ti atĩ aranjĩra thiĩ njoe 200,000 njeherie cira-inĩ igoti-inĩ. Hau no hahoteke? No hahoteke? Arabu aume na kũu mũthenya wa ira oke atĩ ateme mũtĩ arauga wĩ Kagucue. Kagucue nĩ handaga mbembe? Kagucue nĩ handaga marigũ? Mwaka wa Kagucue githĩ ndũroneka mĩtĩ ĩrĩa? Aende asiende. Mheshimiwa wa Maua, gavana wetu Irungu Kang'ata na viongozi wa serikali DCC anajua, ACC wanajua kila kitu. La watutolee huyu Simon hapa. Murang'a tumesoma. Kuko na mtu anaweza replace. Kuko na mtu anaweza replace hiyo kitu. Wakati nilikataa hiyo 200, mimi nilienda nikasaini contract December 27. Nikasaini contract ya miezi 8. Date nikaanza kazi 29, nikafanya 31 saa 6 ndio nilipigiwa simu. Nilipatana naye kwa ofisi, akararua hiyo contract, akaniambia nimpate kwa ofisi. Nikakataa.
Nikamwambia hata nilikuwa najua Januari siko kazi. Nilikuwa nimejipanga, siko kazi. Simon aende asiende? Aende. Tumesoma hatujasoma? Aende. Leo nĩgweterori atiriri. Fio no woye mbeca ucaritie tutaya. Ona mbere ya kirumi kiao gikinyite kia Ngai gitige kunyitire. Hiyo kitu iliniuma na mimi kutoka hapo kazi nikaacha. Niĩ ndĩaga cia kũhacũra. Gũkũ nĩ gwakwa nĩnĩmĩte. Ndirĩ ndagĩra fertilizer gwake. Mbembe ĩyo nĩ ũrona ĩrĩa thakarĩte. Nĩ atweherie gĩtango. Aende. Kakuzi ifuate watho wa igoti. Na matikana kinyie maguru mao haha. Power so number turacioire ciothe twĩ nacio. Mbica cia Simon agĩũka haha na kũheana order mũtĩ ũgũithio turarega na turarũgama na kĩhoto. Mbeca icio 200,000 nĩ atwarĩre moringi harĩa arĩage nĩwe OCS wa Makũyũ. Nĩwe ũraheirwo mbia atũme thigari ciũke haha na ithuĩ turacingata. Aende. Aende. Huyu mama mtampea nafasi aseme kitu. Na gutire kundu kungi muwi tuwi guku ni kwa gicagi na guku mutira ima Amaretwa nĩ ta wa Wewe dogo. Amaretwa nĩ ta wa Victoria Ndumi. Na niĩ tuciarĩrĩtwo gũkũ na ngakũrĩra gũkũ na ciana citũ ciothe gũkũ Gacagi. No nĩ twae mũthenya ũmwe nĩ twairwo mũgũnda heka 35 na twaewe nĩ tũikarĩte makĩria ya mĩaka 10 kuma andũ arĩa 10 mathamirwe nĩ Kakuzi. Tũgĩtigwa na tũgĩthĩna mũno haha tũgĩthĩna tuoĩ ndamũcokeria ngatho na wa Maua Mĩrĩ wa Maua makĩtue wĩra wa Mĩrĩ wa Maua nĩ aceraga akona twĩna thĩna mũingĩ mũno gũkũ akatwĩra kurĩrwa kwanza nyũmba ciarĩ momoku marĩage nduroni igoka gũtũcema mũndũ ona agĩthiĩ bata nduroni ĩgakwarĩria na Mĩrĩ wa Maua ĩrĩonire twĩna thĩna mũingĩ na thuo tũramacokeria ngatho tondũ nĩ matwĩwĩire na makinyĩra mũgũnda ũyũ nginya makĩtũruta gũkũ tũkĩkĩrua tũkĩewe Gacagi mwana wa Maua na thuo turauga Ngai amarathime na mongerere hinya na makĩthiĩ na mbere tũtiarĩ na kĩndũ ona kĩ na Mĩrĩ wa Maua na thuo makĩthiĩ makiona nĩ kĩtheka kwanza niĩ ndarĩ mũrwaru mũno na tũkĩakĩrwa nyũmba rĩu nyũmba icio no thuo nĩ aracerire ho na Michael onake nĩ ndamũcokeria ngatho tondũ mathiĩte kũndũ kwingĩ ena chairman ena thuo na Mĩrĩ wa Maua makĩtũtetera na ĩrĩa malokire malona kũu tũwetwe nĩ maĩ matheri nĩ mareciririe marecokanĩrĩria na turauga Ngai amarathime. Amen. Arĩa Mĩrĩ wa Maua na ciana ciake na mũciĩ wake wothe Ngai amonekanire na thiĩ na mbere na kũnyita irathimo citũ hau atũrutĩte andũ oru tondũ ona nyũmba icio arĩa tũrĩ nĩ maĩ matheri no nĩ maratwĩwĩire tuo na ceraga na thuo Ngai amũrathime athiĩ tondũ nawe athurire andũ 10 akimatwara arĩa. Nataka kusema hivi. Nataka niseme hivi. Mimi wakati nilikuwa community liaison officer wa Kakuzi, mimi sijawahi saliti jamii. Sindio? Hata siku moja, si mnajua hivyo? Mimi niliapa mchana hadharani nimeacha kazi kwa sababu siwezi shirikiana na watu wa Kakuzi wakidhurumu jamii. Sindio? Sasa wako na community liaison officer anaitwa Kariuki. Kariuki tunataka tuseme leo ni msaliti. Kwa sababu hii mambo mimi nilikataana na Kakuzi. Sasa tunavyosumbuka hapa. Wakati Gachagi wanapangiwa na Simon na kampuni.
Kariuki anaenda anakula na hao watu. Mimi nilikuwa natetea watu wanajengewa majiko, wanapewa avocado, wanapewa. Yeye sijawahi ona akitetea kitu hata moja. Na ati saa hii anasema anataka kiti ya MCA aongoze nani? Huyo mtu si tutakalipiliana na yeye. Tutazunguka hii Makuyu tukisema Kariuki ni msaliti wa jamii. Saa hii ameenda kukura na kukunywa na kakuzi wakati dhuruma kama hizi zinaendelea. Huyo ni mtu kweli? Huyo ni mtu ako na ungwana kweli? Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kusema, unless Michael uongeze kitu.